Thire aithira kara akwira umuthi wikire yellow uma roho-ini Ni andu ni andu a roho mwe. You very smart. God bless you. Ni kuona Pastor Wahome ungi munene munene uguo aca no ngumo yaku ni nginyirie muno na maundu maria Ngai areka kuhitukira muturire waku na through recommendation ya murata muranje that man of God is doing so great na Ngai ni aramuhuthira ndirauga auke mutambo-ini nigetha uturathime mutukirie Kayore na ugeithie mwiroreri witu. Mwiroreri wa Njata TV, ni ndakugeithia rucini rwa muthi. Njitagwo Pastor Wahome, hunjagia haria Kayole 1 stage Kayole 1 hau gike ko kanini gacukuru getagwo Evana. Evana. Wi hau riu ni ukuona kanitha wiho twikirite rangi mwega hau wa papo. Na ni turathie wega Betty. Amen. Ukire murathime muno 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 ningi. We murathime. Ukigwa Betty akwira we murathime. We murathime mutungatiri na twina gitio kinene muno ni gukorwo ukite mutambo-ini na ngatho cia mwanya kuri Pastor Kim Kim ni tondu ona wa gutigira ati muthenya wa umuthi ni wagacirika ni wahota gukinya mutambo-ini. Ngai ararathima ndungata ya Ngai mwatha wa Kimani. Riu tutanathie maundu-ini maingi muno tondu na ndumiriri nyingi maundu maingi muno no kiugo kia Ngai tumbe tukihe priority ya mbere kwenda tuingire mwe kwa mwe thiini wa kiugo kia Ngai nduratura kanitha uri kuria tungataga witagwo atia? Kanitha kuria ndungataga witagwo Christian Embassy Fellowship. Na ni mwanzilishi wa ministry iyo. Amen. Na njokerie Ngai ngatho tondu ni atwete grace. Amen. Ya guthi na mbere. Amen. Na ngiuga ndikikarite muno Kayole. I have around 3 years now. But ni turathi wega. Amen. Na ndicambiki muno wa Njata TV. Thank you. Yeah. Yeah, yeah. Ni no wambatagĩria mũndũ wakwa na thĩinĩ. Amen. Hĩndĩ ũrauga atĩ nĩ njũĩ ndĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ njũĩ ndĩ. I know who I am. How did I begin by the way? Njoke njokie ngatho ni Pastor Kim Kim. Niguo. Mwatha wa Kimani. Mwatha wa Kimani nĩ ndungata ya Ngai. Niguo. Na twamenyanire mĩaka mĩthiangu. Niguo. Na nĩ mũndũ ndeithĩtie mũno. Mũtũrĩre wa kĩroho. Nĩ anyonetie kũhoya na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Amen. Na ithuĩ tũtunjagia sarakazi. We believe in the word of God. Na twĩtĩkia kiugo kĩa Ngai rĩ, tukona macokio ma kiugo kĩu. Amen. Na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Amen. Thengio kwĩ Ngai. Haya, tũingĩre thĩinĩ wa kiugo. Rĩu kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ rĩ, tũraria ũhoro wa meciria mũhotani. Na ũgũtũthomera thĩinĩ wa 1 Corinthians 15:57. Na no tuguthomete ni ndakura nyuma roho-inĩ biũ. Andũ a Grace, ithuĩ tũkĩrĩ andũ a Grace. Ithuĩ tũrĩ andũ a neema, andũ a wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haya, Akorinitho wa mbere 15 57 mwĩrore nĩ tũkwandĩkĩra hau magũrũ-inĩ ma screen yaku ũguo no ũthome hamwe na ithuĩ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, na Bibilia yakwa nĩ ĩkĩtwo translation mũno no ngwĩhoka nĩ ĩgũtwarana. Ĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrekei tũcokagĩrie Ngai ngatho tondu nĩwe ũtũheaga ũhotani ahũthĩrĩte mwathani witũ Jesu Kristo. Atĩ nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũheagwo. Ngai ahũthĩrĩte mũrũ wake wa mũmwe Kristo Jesu. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, Betty, andũ aingĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, ti thĩna menaguo mũnene, no tondũ andũ nĩ magire kĩndũ gĩtagwo meciria mũhotani. Meciria mũhotani. Na tũtihotanaga thĩinĩ wa meciria maitũ. Tũhotanaga thĩinĩ wa meciria ma Ngai marĩa tũhete thĩinĩ wa Kristo Jesu. No ũcokere hau. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũhotanaga thĩinĩ wa meciria, ti meciria maku, tondũ we have the mind of Christ. We have the mind of, twĩna meciria ma Twĩna meciria ma Kristo. Na koguo angĩkorwo twĩna meciria ma Kristo rĩ, ũhotani ti kũhoya tũhoyaga. Wĩ thĩinĩ witũ. Amen. Ona ingĩũkĩra rũcinĩ ti kĩndũ ndĩratinda ngĩcaria. Aca. Betty, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyumĩte background ĩ thĩ mũno na ngakorwo ndĩna mahinda maritũ mũno Betty. Tondũ ndikĩrereirwo family iria cia mũgate na iria. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire rĩ, he kĩndũ kĩmwe kĩandeithirie Betty. Kĩndũ gĩtagwo gũkorwo na mentality ya ũhotani. Gũkorwo na meciria mũhotani thĩinĩ waku. Gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrahota kwarĩria mũndũ waku wa na thĩinĩ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩ, Paũlũ akĩarĩria kanitha wa Korintho akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũheaga ũhotani. Andũ aingĩ nĩ macaragia ũhotani thĩinĩ wa mbia ciao. Andũ aingĩ nĩ macaragia ũhotani ona thĩinĩ wa family ciao. No ũhotani ũrĩa guarantee umaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na meciria macio rĩ, rĩu no ũgeta Paũlũ ũrĩa ugĩte, I can do all things No hote gwĩka maũndũ no hote gwĩka maũndũ mothe kũhĩtũkĩra Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrenda gũteithia mwĩrore witũ wa Njata TV ngwĩre atĩ thĩna ũcio wĩnaguo rĩ ti thĩna ũtarĩ wakora andũ arĩa angĩ, ti thĩna ũtarĩ wakora famĩlĩ iria ingĩ, no thĩna ũrĩa mũnene rĩ nĩ mentality, nĩ meciria maku. Tondũ hĩndĩ yothe rĩ mũndũ aragia ũrĩa ahana, ndũngĩkĩrũka ũrĩa ũhana, ndũngĩkĩrũka meciria maku. Na koguo tondũ Ngai nĩ atũhete meciria make rĩ, na meciria make nĩ kuga atĩa? Atwĩrĩte atĩrĩrĩ, we are the righteous of God. Ithuĩ tũrĩ ũthingu wa Ngai. Kĩndũ kĩngĩ atwĩrĩte ithuĩ tũrĩ ahotani. Koguo ti kĩndũ tũratinda tũkĩarĩrĩria. Aca, ti kĩndũ ũrabatara kũigĩrwo moko, ti kĩndũ ũrabatara gũtinda ũgĩthiĩ kwĩhinga atĩ nĩgetha gĩũke. Automatically hĩndĩ ĩrĩa wahonoka wĩ mũhotani. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na rĩrĩa kwĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ maikarĩte thingo-inĩ makĩrĩra magĩcokia ĩ nĩ ndatigirwo. Karĩ wa mbere gũtigwo gũkĩna andũ aingĩ mũno matigĩtwo, no nĩ kũrĩ matigirwo makĩmenya haha ndingĩkuĩra. Aca, Daudi mũthenya ũmwe rĩ atongoretie ciana cia Isiraeli, na mũthenya ũmwe andũ makĩmũkĩra mũno makĩmwĩra ĩhĩ ndungata ya Ngai we nĩ ũtũhenetie, tondũ nĩ matahirwo atumia indo ciao cigatahwo. No Bibilia yuga atĩrĩ atĩ Daudi akĩhe hinya thĩinĩ wa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Akĩhe hinya, agĩkorwo na mentality, agĩcenjia maũndũ marĩa we onaga na andũ. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, famĩlĩ ĩyo yaku no ũcenjie, wĩra ũcio wa moko maku no ũcenjie. Ta mathomere thĩinĩ wa Romans 8:37. Aroma 8:37. Amen, amen. Haya, nĩho thiĩte. Aroma 8 mũhari wa 37. Aroma 8:37 maandĩko makauga atĩrĩrĩ, aha, no rĩrĩ maũndũ-inĩ macio mothe ithuĩ nĩ tũtoranĩtie biũ nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Taigue Beti atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ tũtoranĩtie. Koguo tũtihoyaga gũtoria ithuĩ. Nĩwona ũngĩhoya nĩ ũrenda gũtoria rĩ ndũngĩhotana, no ũngĩthiĩ na ũkĩmenyaga atĩ niĩ ndĩ mũtoria umaga wĩna result, tondũ that's the mind of Christ. Rĩu macio nĩmo meciria ma Ngai. Ngai witũ thĩinĩ wake rĩ ndeciragia kũhotwo, kwaga thĩinĩ wake gũtirĩ. Koguo rĩ hatirĩ ũndũ arabatara eke, kĩrĩa nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Praise the name of the Lord. Nĩ ta kamera ta iria cioyaga kana iciratua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciakĩtwo thĩinĩ atĩ nyamũ ĩyo nĩ ĩrakuoya ũrĩa ũhana na maũndũ marĩa mothe ĩreka. Koguo rĩ tũthondeketwo twĩna ũhotani hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia. Na akorwo nĩ twathondekwo twĩna ũhotani rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩaragia thĩinĩ witũ rĩ nĩ kĩrĩa tumbũraga na tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. No rĩu thĩna Beti kĩrĩa gĩtũkorete mahinda maya tũrĩ rĩ nĩ message iria tũrarĩrio, nĩ maũndũ marĩa tũrahe acirika aitũ, nĩ maũndũ marĩa tũraria kanitha-inĩ citũ. Tondũ rĩu rĩ andũ nĩ mendeirio mahiga ma Goliatho, andũ makenderio ihato. Bwana asifiwe sana. Te mahiga ma Goliatho. Ndũmagũrĩte we. Andũ mendeirio indo ciothe. Na koguo rĩ gũkaga tondũ mũndũ wothe ndangĩiganĩra hatarĩ kiugo kĩa Ngai. Very true. In fact ona ũngĩheo thĩ yothe, if Ngai ndangĩkũhe kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kũiganĩra rĩ, it's nothing. Koguo rĩ ũgakora atĩrĩrĩ, message iria tũraheo rĩ, there's no victory. Na nĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ kĩrĩa eciragia rĩ nĩ kĩrĩa aiguaga. Ũngĩtũra wĩiguĩte meciria ma kũhotwo rĩ, ũngĩtũra wĩiguĩte meciria ndũngĩhota rĩ, ũguo nĩguo ũkoragwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mwĩcirĩrie wa andũ a Kayole. Nĩguo ndũngĩkĩrũka environment ĩrĩa ĩkoragwo Kayole. Na Kayole yũĩkaine atĩrĩ no nginya struggle nĩgetha wanjĩrĩrie life. No ndekuga atĩrĩrĩ, meciria ma Ngai ti ũguo. Betty, hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrie Kayole ndathirũkia ngiugaga I'm a born of God. Niĩ ndĩ mwana wa Ngai na arĩa angĩ magĩthĩnĩka niĩ ndirĩ igai-inĩ rĩrĩkũ rĩu nĩ hotanĩte mbara. Na koguo rĩ ona maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩka rĩ ti kũgeria ndĩrageria. Aca, niĩ ndibahatishaga thĩinĩ wa Ngai. Ĩhĩ, niĩ ndiracaria ũthingu. Harĩa tũigĩrĩire nĩ very sure, harĩa tũigĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ maigagĩrĩra kamarĩ-inĩ makaga gũcinda. Ithuĩ harĩa tũigagĩrĩra. Harĩa tũigagĩrĩra. Very sure. Is very sure. Guarantee. Is guarantee. Is 100% guarantee. Amen. Kũhona rĩ ti kĩndũ tũcaragia. Ĩhĩ, ta rĩu hena miracle ingĩgana kana gakwa kararĩ kahinganu maniũrũ. Na rĩu mamu aranja ĩhĩ reke twĩtĩkie reke tũkahe ndawa. Ndĩramwĩra ĩhĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũhone. Tũhonete. Ta thikĩrĩria ũigue atĩ ithuĩ ti kũhoya tũrahoya tũhone, ithuĩ nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ tũhonete. Na angĩkorwo nĩ tũhonete rĩ twaragia kĩu tũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ Ithuĩ nĩ tũhotanĩte. Koguo rĩ, mũhonokio wothe kana mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, meciria ma mangĩaga thĩinĩ waku rĩ, ũcaragia maũndũ mangĩ. Nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ rĩ, andũ macarĩtie ũkaigua mũthĩ kwĩna anointing, ta rĩu kwĩ mũndũ ndĩronire aheanĩte njiki, ndĩrangungaga mũtambo-inĩ, ndĩrone service ũguo akĩhe andũ njiki. Ndĩkuga atĩ maũndũ maya mothe mokĩte tondũ andũ nĩ magire meciria mohotani. Njiki ĩrute kĩ stains. Augire nĩ Roho Mũtheru ũramũteithia na marakua andũ aingĩ mũno, nĩ ũronire in media. Magĩkua service ĩmwe andũ 10. Makua nĩkĩ? Andũ akwa mauma no menyo mamenye atĩ hinya wa Ngai ndũikaraga njiki-inĩ rĩ, kana ndũikaraga thĩinĩ anointing oil rĩ, matingĩkĩte ũguo. Mwathani twarogocwo. Na ndĩkuga atĩrĩrĩ, nĩ message iria tũkoretwo tũkĩhunjia as a pastor. Tũkĩigua. Tũgĩkorwo tũkĩigua. Hĩndĩ ĩrĩa wĩrigwo atĩrĩrĩ, ta thoma thĩinĩ wa Ahibirania 8. Ahibirania 8:7. Nĩgetha wone atĩrĩrĩ, message ici rĩ, nĩcio citũmĩte andũ aingĩ matikangurwo. Tondũ ithuĩ rĩ, tũtirĩ thĩinĩ wa sheria. We grow by the word of God. Tũkũraga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na angĩkorwo nĩ tũkũrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, ithuĩ rĩu twĩ ciũmbe njerũ. Ithuĩ tũtirĩ a kũgiginyana. Aca, Beti ndũrahoya gũtoria, wĩ mũtoria. Amen. Beti ndũrahoya ta rĩu Pastor Kim Kim mũthenya ũmwe nĩgetha ndĩmwĩre nĩ ngwĩroragĩra mũno kuma thaa 4 na DJ Lagos. I like your show so much. Thank you. I like that show so much. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe ngĩrorera rĩ, ngĩhũra Pastor Kim Kim ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, he mũirĩtu ndona ĩ TV-inĩ ya njata ĩ, na ũcio nĩ wa family itũ. Na ngĩmwĩra wĩre mũirĩtu ũcio nĩ arĩthi haraihu. Amen. You have potential. Amen. Wĩna potential nĩkĩ? Ũngĩhota kũbuild mũndũ waku na thĩinĩ, maũndũ maya mangĩ ma na nja tigana namo. Angĩkorwo ndũrĩ mũhotani thĩinĩ waku rĩ, ona ũngĩtwarwo kũrĩa mahotanĩte no ũkagwa. Beti ũngiuma gũkũ wĩ failure wĩ Kenya, ona wathiĩ America. No ũgatuĩka Mũthenya ũmwe rĩ, ndathire Sweden na ndĩ stage handũ mũgithi-inĩ rĩ, ngĩona mũtumia ũrahoya thendi. Ngĩrigwo haya, na ũyũ nĩ nyeuthi rĩ, how come ciatũhoya thendi? Ngĩkĩrũgama, ngĩigua akĩaria gĩthweri. Ngĩkĩmũria madamu ĩ kĩ kĩ, tũgĩkĩaria. Rĩu rĩ, ndacokire kũheo story yake. Mũtumia ũcio aumĩte gũkũ Kenya na akiumĩte itũra rĩa Naikuru. No no na atĩrĩrĩ, aumĩte gũkũ failure, akinya Sweden rĩ, akorwo failure. Ndũhotanaga tondũ waheo mbia, gũkĩra na andũ maheagwo mbia cia macindano ũkaigua nĩ acinda milioni 2, rũciũ rũngĩ ũgakora nĩ mũthĩni. Tondũ ũhotani witũ nduma thĩinĩ wa maũndũ. Ũhotani witũ nduma thĩinĩ wa kũmenya. Ũhotani witũ nduma kĩrĩa we ũĩ, umaga thĩinĩ wa meciria marĩa tũhetwo. Meciria ma Kristo. Meciria ma Kristo. Kristo okire nĩkĩ? Kristo okire nĩgetha athĩne tũtonge. Kristo okire akĩoya mĩrimũ itũ, akĩoya mathĩna maitũ, akĩoya manyarirĩko maitũ, akĩmaiga harĩa mũtharaba-inĩ, na hĩndĩ arĩkirie akiuga atĩrĩ, mothe nĩ mathira. Mwathani twarogocwo. Amen. Ta rĩu ũngĩra mũndũ ta Musa rĩ, Musa erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, Musa oya nyoka ya gĩcango, ũmĩthece, na ũrĩa wothe ũrĩroraga rĩ, yarĩ mũhano wa Kristo. Na koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa Kristo rĩ, to kwaria, ũndũ ũyũ nĩguo muoyo witũ. Amen. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa twĩtĩirwo. Ũyũ nĩguo ũhoro, ũyũ nĩguo muoyo witũ. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga twĩ naguo. Na koguo rĩ, meciria marĩa mũndũ wothe ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩgĩa na ũhotani rĩ, ta rĩu kũrĩ andũ manjagia biacara makauga nĩ yagũa, makauga nĩ yathira. Ndekire ũguo mũthenya ũmwe ngĩanjia biacara Beti kũrĩa Naikuru. Nĩ ngeretie maũndũ maingĩ mũno. Kawa Naikuru. Ndirĩ wa Naikuru, ndĩ wa kũrĩa Nyandarua. Okay. Nyandarua County. Rĩu ngĩgĩthiĩ Naikuru. Na mũthenya ũmwe ngĩara cati, we ngĩthiĩ ngĩgũra gũkũ Isiri, ngĩara cati. Na mũthenya ũmwe ndagũra cati icio ndoka ndara rĩ, harĩa ndakomborithĩtio kĩbanda mũtumia ũcio agĩũka. Akĩnja kĩbanda gĩkĩ rĩ, gĩkĩ ti gĩaku. Ona akorwo wakombothio ũcio nĩ gũkũgonga arakũgongire, ndakũhe 2 hours, within 2 hours isikuone hapa. Ndarĩ hau ngwĩciria wathiĩ Naikuru, he supermarket nene mũno ĩ hau. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire ũguo ngĩigua nĩ ndathira Beti. Tondũ already ndaspend mbia ciakwa ciothe, mbia cia stock nĩ ciathira, na nĩ nderwo njehere. Ngĩigua ta ndakinya mũico. Na reke ngwĩre Beti, ndaheanire cati icio bure. Na nĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndiambire biacara ĩngĩ. Tondũ nĩ ndagwa meciria makwa. Ngĩona ũtũũro wakwa nĩ wathira. Ngĩona nĩ ndakinya mũico. Ngĩona atĩrĩrĩ, ndirĩ na rũciũ rũngĩ rwe. Mũtumia ũcio nĩacokire gũka after 2 hours, akĩnjĩra kĩngwĩra, ingĩgakuona haha, ngagwĩtĩra borithi. Arĩ na mwĩrĩ mũnene mũno. Rĩu rĩ, na tondũ ndakĩrĩ mũgeni rĩ, nĩ kũrĩ atumia arathime we na ciĩga, mwathani witũ arogocwo. Rĩu rĩ, ndĩrakuga atĩrĩrĩ, ngĩkorwo na meciria ma kũgwa, ngĩigua ndingĩhota gwĩka atĩa, kwanjia ũndũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mage meciria mohotani rĩ nĩ kĩrĩa maigua. Tathoma thĩinĩ wa Ahibirania 8 mũhari wa 7 nĩgetha ũigue kĩrĩa tũheanaga. Ahibirania 8:7. Rauga atĩa? Korwo kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere gĩtiarĩ na mahĩtia, gũtingĩakĩgĩire na bata wa gĩa kerĩ. Kĩrĩkanĩro kĩa mbere rĩ korwo gĩtiarĩ na mahĩtia rĩ gũtingĩarĩ bata wa kĩ? Wa kĩrĩkanĩro gĩa kerĩ. Kĩrĩkanĩro kĩerũ ti maandĩko nĩ Jesu. No anyita Musa nĩgetha athiĩ mbere ya Ngai rĩ no nginya angĩathiĩ na sacrifice. Musa nĩgetha ahone rĩ no nginya kũngĩekirwo kwĩna maũndũ ma gwĩkĩka hau, magerie gũthĩnja, magerie gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ wothe nĩgetha woherwo rĩ, nĩgetha woherwo nginya wĩigĩre moko maku ng'ondu, mehia maku matuĩke transferred, aga you know. Yeah. And also they remained ceremonially unclean. Matiatheraga. In fact, ona kũrĩ hĩndĩ Ngai atetĩkaĩra magongona marĩkũ. Rĩu rĩ Hebrew rauga atĩrĩrĩ atĩ ko kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere kĩarĩ kĩega rĩ gũtingĩarĩ na bata wa gĩa kerĩ. Wa gĩa kerĩ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ? Ta thiĩ na mbere ũigue ũrĩa mũtungatĩri ũcio arauga. No Ngai nĩonire andũ ake, no Ngai nĩ oneire andũ ake ihĩtia akĩmera atĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa ngathondeka kĩrĩkanĩro kĩerũ na andũ a Isiraeli. Tatetithĩria hau atĩ mũthenya nĩ ũroka hĩndĩ angĩaka kĩrĩkanĩro kĩerũ na andũ akĩ? A Isiraeli. O hamwe na andũ a Juda. O hamwe na andũ akĩ? A Juda. Thiĩ na mbere. Kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigakorwo kĩhana ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao ma tene. Atĩ kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigakorwo ta kĩrĩa kĩarĩkanĩirwo na maithe mao ma tene. Thiĩ na mbere. Rĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, maithe mao matigana gwathĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩu, nĩ ũndũ ũcio ngĩmatiganĩria. Beti tathikĩrĩria. Musa mwanjĩrĩria wa sheria rĩ, Musa mwanjĩrĩria wa watho rĩ ndahingirie watho. In fact, mũndũ wa mbere kũfail thĩinĩ wa kũhingia watho arĩ Musa. Tondũ auma kĩrĩma-inĩ na maathani, okire kĩona Isiraeli ũrĩa ciĩkĩte, akĩrekania maathani, kwoguo rĩ akĩbunja kĩ? Rĩu rĩ Ngai nĩonire kĩrĩkanĩro kĩu rĩ gĩtingĩhinga, akĩrehe kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ta thiĩ na mbere ũigue ũrĩa arauga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na andũ a Isiraeli. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na ciana cia Isiraeli. Ciana cia Isiraeli nũ? Nĩ niĩ nawe. Nĩngekĩra mawatho makwa meciria-inĩ mao. Ta igue rĩu niĩ ndikandĩka ndigeta mũndũ kĩrĩma-inĩ. Beti reke ngwĩre, niĩ reke ngwĩre thaa ici ndingĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gũcaria Ngai. Tondũ Beti nĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe. Niĩ Beti nĩ ndutĩte magongona ma kũbunja mathabahu, ngatinia kitobu, ngerwo hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo ndwaiguĩirwo iruotha. No maũndũ macio mothe rĩ matingĩ qualify. Ta thiĩ na mbere ũigue ũrĩa arauga. Na ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao. Ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao. Koguo rĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ witũ rĩ ti ũndũ mũgeni, tondũ rĩu ithuĩ tũtitongoragio nĩ meciria maitũ, tũtongoragio nĩ roho wa Ngai. Amen. Na koguo rĩ watho ũrĩa Ngai arehete rĩ ndũkandĩkwo thĩinĩ wa mbaũ, ũkandĩkwo ngoro-inĩ citũ. Beti nĩkĩo ũiguaga ũtukũ no ũkĩra uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ũthingu wa Ngai. Tarĩ kũrĩ andũ njiguaga tũkĩhoya kanitha-inĩ na ndĩmeraga marie kĩndũ gĩtagwo positive, ngamera atĩrĩ aria wĩ ũthingu wa Ngai, ũkĩra uge niĩ ndihagia. Rĩu mũndũ ũngĩ akauga atĩrĩ pasa Ngai na nĩguo ndĩrehĩtia hwaĩ, ngamwĩra reke ngwĩre ona angĩkorwo nĩ ũrehĩtia hwaĩ ũrĩ okay, you are the righteous of God. Tondũ nĩkĩ maũndũ marĩa mothe mekĩtwo matiaqualified ũthingu waku Beti gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ mbere ya Ngai. In fact Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ ta nguo kĩ? Nguo ndambũku. Nguo ndembũkangu. Ĩratembũkanga nĩkĩ? Tondũ ndũkinyanĩire. No rĩu rĩ ũngĩigania thĩinĩ wa ũthingu ũrĩa Kristo aheanaga rĩ kĩndũ kĩrĩa ũgĩaga nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo rest. Andũ aingĩ ahonoku matirĩ kĩndũ gĩtagwo rest. Ũkũmũkora ũmũthĩ Nairobi, ũkũmũkora thĩinĩ wa mountain na Kilimanjaro, ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo kũrest thĩinĩ wake tondũ aracarĩria maũndũ. Rũciũ akahakwo maguta, rũciũ rũngĩ akarutwo ngoma, rũciũ rũngĩ akaheo kĩhato, rũciũ rũngĩ akaheo mahiga matano ma Goliatho. Maũndũ maya mothe amacokanĩrĩria rĩ ngoro yake ĩkanoga. Amen. Nĩkĩ? Tondũ ndarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ ti event. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ thĩinĩ waku, nĩ kĩrĩa kĩrehetwo nĩ Kristo Jesu. Na ndĩrakwĩra atĩrĩ Beti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, korwo andũ mamenya kĩrĩa Kristo okĩte gwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao rĩ matingĩgacaria kĩrĩra kũrĩ andũ. Very true. Isaiah 53 rauga atĩrĩrĩ na kũhĩtũkĩra mĩtũnda ya Kristo Jesu nĩ tũhonete, kũhĩtũkĩra kũnyarirwo gwake ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte ho ũhonio. Beti reke ngwĩre, akorwo kwĩ mũhonoki, akorwo kwĩ mũndũ mũtũrĩre wake ũgũcenjia, no nginya wambie kũgĩa I have the mind of Christ in me. Ndĩna meciria ma Ngai. Ona angĩkorwo nĩ njiarirwo famĩlĩ ya thĩna, ndĩna meciria ma Ngai. Ndĩna meciria ma Ngai. Niĩ Beti nĩndathiaga kanitha-inĩ ngakoma. Tondu ndageretie maundu mothe. Ndageretie kuhoerwo, ndageretie kubunja mathabahu, ndageretie gwika maundu mothe. No maundu macio mothe ri matiarehaga gikeno thiini wakwa. No hindi muthenya umwe ndi kuu Sweden ri, Ngai akinjira atiriri, rucini umwe ndi mugithi-ini. He talked to me. Akinjira, you have potential. You have great future. Ngigua thauti yanjarĩria. Na mbete kĩngũrĩ ndacaritie wĩra ngaga. Tondũ andũ meciragia gũthiĩ mũrĩmo rĩ, ũthiaga wĩ mbere ũkoragwo wĩ automatic. Hĩndĩ ndaiguire ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩigua kĩndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndi ũthingu wa Ngai, nguĩte muoyo wa Kristo. Na rĩu rĩ, angĩkorwo nguĩte muoyo wa Kristo rĩ, no hote kwarĩria thĩna wothe. Reke ngwĩre Beti, ndokĩrire rũcinĩ rũmwe. Ngĩũkĩra ngiuga mbu ici ithatũ. Ndatha Sweden ehe wĩra. Na reke ngwĩre within 1 week Betty nĩ ndonete wĩra. Ona gũtuĩka ndiakĩonire wĩra ũrĩa ndakĩbatarĩte kana wĩra ũrĩa ndendete, ngĩona wĩra wa kũruta snow kũrĩa nĩ gũkĩrĩ mbarabu. Reke ngwĩre Betty, mũndũ nĩ kĩrĩa aiguaga, mũndũ nĩ kĩrĩa eciragia. Ũngĩgeciria wĩna mehia thĩinĩ waku rĩ, ũikaraga ta mehia macio. Ũngĩgaikara wĩcirie ĩhĩ, niĩ ndikinyanĩire mbere ya Ngai. Ũngĩgakira ũguo wĩcirie atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ na ũndũ ũmwe ingĩhota mbere ya Ngai. Ta thoma thĩinĩ wa Korintho nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Akorintho wa kerĩ ithatũ. Akorintho wa mbere ithatũ. Wa mbere kana wa kerĩ? Wa kerĩ ithatũ. Akorintho wa kerĩ ithatũ. Ithatũ. Akorintho wa kerĩ ithatũ mũrĩni wa kaigana? Wa ithathatũ maandĩko makauga Akorintho wa kerĩ ithatũ ithathatũ, Ngai nĩwe watũhotithirie gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Atĩ Ngai nĩwe watũhotithirie gũtuĩka atungati. Ithuĩ tũtirĩ a Old Testament. Ithuĩ nĩ tũhotithĩtio gũtuĩka atungati a kĩrĩkanĩro kĩ? Kĩrĩa kĩerũ. Kĩerũ. No ti kĩrĩa gĩkoragwo na watho wa kwandĩkwo. Ta igue, no ti kĩrĩa gĩkoragwo na watho wa kĩ? Wa kwandĩkwo. Wa kwandĩkwo. Hathiĩ na mbere ũkũigua. No nĩ kĩa watho wa roho. Tondũ rĩrĩ. Nĩ kĩa watho wa kĩ? Wa roho. Wa roho, ĩĩ, thiĩ na mbere. Tondũ rĩrĩ, watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ. Message iria nyingĩ cirahunjio nowadays nĩ cia gĩkuũ. Beti ndĩ wĩrirwo atĩrĩrĩ, tũroka kũbunja roho wa Kaini thĩinĩ waku. Niĩ na Kaini tũtirĩ the same spirit. Abatige ona Kaini ndarĩ born again. Na wĩ mũciarithanio wa Kristo. Ta thikĩrĩria, Musa angĩũka kanitha-inĩ ĩrĩa ndĩ thaa ici ndĩrahunjia, no okire Bible school. Ndĩmũbundithie kiugo kĩa Ngai because this guy is not born again. Gũtirĩ mũndũ warĩ wahonokire mbere ya Kristo. Kristo no warĩ wa mbere kũiga atĩa? Kũhonoka. Na kuoguo rĩ, andũ aya rĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtia qualify. Ta tũthome mũcari ũcio gũthiĩ na mbere, ta ũmaigue, o ta cokera ũcio. Tondũ rĩrĩ, watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga gĩkuũ. Watho ũrĩa mwandĩke ũrehaga kĩ? Gĩkuũ. No wa roho ũrehaga muoyo. No wa roho ũrehaga kĩ? Muoyo. Ta reke tũthiĩ na mbere kamwari kau kangĩ. Watho ũcio wandĩkĩtwo tũhengere-inĩ twa mahiga. Wandĩkĩtwo tũhengere-inĩ twa mahiga. No igua nĩ Paũlũ ũraria. Ũrehaga gĩkuũ. Ũrehaga gĩkuũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anengagĩra Musa watho ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anengagĩra Musa watho ũcio rĩ, riri wake nĩ wonekire. Riri wa Ngai nĩ wonekire. Reke tũthiĩ na mbere. Amu ona gũtuĩka ũtheri ũrĩa warĩ ũthiũ-inĩ wa Musa. Tarũgamĩra ũigue atĩ ona gũtuĩka, koguo nĩ hekĩrwo question mark. Ona gũtuĩka, reke tũthiĩ na mbere. Ũtheri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa ndwakengaga. Ũtheri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Musa ndwakengire. Nĩ warĩ na hinya mũno. Nĩ warĩ na hinya mũno. Na andũ a Isiraeli matingĩahotire kũmũrora. Thiĩ na mbere. Angĩkorwo watho ũrĩa ũrehaga gĩkuũ nĩ warĩ na riri ũguo rĩ. Betty, hĩndĩ ĩrĩa ũnjĩrire Uzia must die. Betty ngĩanjia message rĩ, ndahunjagia message ici atĩ Uzia must die. Hallelujah. Uzia must die. Uzia must die. Rĩu rĩ, niĩ Uzia nani ĩrokanĩra kũ? Tareke ũigue, ta thoma mũcari hau ũkũrĩkagĩria ũigue ũrĩa arauga. Ta thiĩ na mbere. Angĩkorwo watho ũrĩa ũrehaga gĩkuũ nĩ warĩ na riri ũguo rĩ, na githĩ gũkenga kwa wĩra wa roho gũtingĩgĩkorwo gũkĩrĩ kũnene mũno makĩria. Kai, we are the light of the world. Ithuĩ tũrĩ ũtheri wa thĩ, Betty. Ndaingĩra handũ ũtheri wa thĩ nĩ kwara. Amen. When I appear diseases, mĩrimũ yothe ĩkehera. Amen. Wokĩra rũcinĩ ũkauga niĩ mwĩrĩ wakwa ndũngĩnyitwo nĩ cancer. Wokĩra rũcinĩ, angĩkorwo angĩkorwo watho ũrĩa watongoragia Musa nĩ wonekire riri rĩ, Farao akĩũria atĩrĩrĩ, na warĩ watho wa gĩkuũ rĩ, ĩ watho ũyũ wa roho. Amen. Mwathani twarogocwo. Amen. Atĩ watho wa roho Urehaga muoyo. Akirekeria ataka tureke muhari ucio wa kenda uigue. Arauga atia muhari wa kenda. Woi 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 woi. Kiegerire giki mweri wa kenda angikorwo undu uria warehire gutuirwo wari na riri muno akenjokere angikorwo undu uria warehire gutuirwo wari na riri munene uguo ri uhoro uria warehire uthingu na githe ndungigikorwo na riri muno makiria ati uhoro uria warehire uthingu ri angikorwo uria wakire na riri i ungikorwo na riri uriku Beti ukegera guthi Kenyatta mocarĩ ukera akuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamwatha reke ngwĩre nĩtũgeretie niĩ nĩngeretie ngathi kũrĩa kana no ndiakĩrĩ ndiũĩ ũhoro ũyũ tugathi kũrĩa kana tukauga tũhingũrwo mocarĩ nĩtũrenda kũruta andũ no ndietaũkĩtwo tereke wĩigue akauga atĩ angĩkorwo watho ũcio warĩ na riri rĩ ĩ watho tũkĩreheirwo watho wa roho Beti nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra ũkauga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkua Beti andũ arĩa angĩ magĩthĩna niĩ ndingĩthĩna rĩrĩ mũndũ ũngĩ mũthenya ũmwe ndamwĩra atĩ niĩ ndicaragia mbia tondũ ũngĩcaria mbia ũcirute kũ ũngĩciruta kũ Beti njũkaga rũcinĩ ngauga money likes me mbia nĩ cinyende tondũ rĩu rĩ wĩna muoyo wa Ngai thĩinĩ waku riri ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ tiguo ikaraga naguo rĩu riri ũcio wĩ thĩinĩ waku reke ngwĩre Beti ithuĩ reke tũthome mũhari ũyũ nĩgetha Tondũ John nĩ ũrathiĩ break kidogo. John 10:28. Woi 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 woi. John 10:28. Johana 10 muraini wa 28 mandiko makauga atiriri Johana 10:28 ngĩhoka mũrori nĩ ũrandĩka script ici ĩkauga niĩ nĩ ndĩciheaga muoyo wa tene na tene. Taigua Beti ithuĩ tugwete tweteire muoyo wa tene na tene. Niĩ gũtirĩ handũ ngĩthiĩ kanitha-inĩ njĩre acirika tweteire muoyo wa tene. In fact, I'm seated together with Christ Jesus. Niĩ ti muoyo wa tene ndĩna I have guarantee. Niĩ ndĩna muoyo wake wa tene. Tareke wĩigue atĩ nĩ ndĩmaheaga nĩ ndĩmahete muoyo wa tene na tene. Itirĩ hĩndĩ ikora. Gũtirĩ reke ngwĩre Beti ona ũngĩhoerwo nĩ andũ makauga he Beti ũtungata ũrĩa thĩinĩ wake nĩ twaũnyarira reke ngwĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruta. Iretwo itirĩ tondũ nĩ ng'ondu ciakwa. Nĩ ng'ondu cia Ngai nĩ ng'ondu cia Jesu reke wĩigue. Na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũciruta moko-inĩ makwa. Beti kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruta. Amen. Family yo Ngai anjĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa no rĩu nĩgetha ũkinye that position rĩ no nginya wa ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo mentality ũkorwo na meciria mohotani wĩyone ũrĩa Kristo akuonaga kwĩyona ũrĩa Kristo akuonaga rĩ ũkauga niĩ I'm born of God. Niĩ ndĩ rũrĩrĩ rũcagũre tarĩu nĩ ũngenagia mũno nĩ rwĩmbo rũrĩa ũinĩte gĩtũmi ona hũre ndungata Ngai rĩ nĩ rwĩmbo rũu rwanjakire mũno atĩ ũtaigue tarĩu ngũrie Beti rĩ ũinĩte rwĩmbo rũu mũndũ ũcoke akwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũratinia kitovu ati wina generation curses. How comes I'm chosen? I'm born of God. Tuthome mũhari ũyũ tu tukĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ break. 2 Corinthians 5:17. Mathandio kana magwĩtĩka okay Akorinitho wa thoma nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Akorinitho wa kerĩ 5:17 ĩyo ndamenya ũrĩa yugĩte kauga atĩrĩrĩ koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo angĩkorwo mũndũ arĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga maũndũ mothe ma tene nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Rĩu rĩ niĩ ona angĩkorwo nĩ ndatharĩtie Ngai ndarĩ na rekondi yakwa niĩ. Amen. Ta reke ngwĩre Beti ona angĩkorwo nĩ ndabĩrĩte 2000 niĩ ndirĩ failure thaa ici. Amen. Nĩ tondũ kwa Ngai ndarĩ rekondi ĩyo. In fact reke ngwĩre ndirĩ na kĩndũ gĩtagwo kitovu. Niĩ ndĩ new born of God. Niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ na angĩkorwo ndĩ kĩũmbe kĩerũ rĩ mothe nĩ mathire. Ngwĩciria nĩ ngũkũhe kahinda kangĩ thutha-inĩ Sunday ĩngĩ ĩmwe tũrĩkĩrie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigĩte ndagĩka 5 tũinĩkĩrĩrie no nĩ twakena mũno ndungata ya Ngai Pastor Wahome wĩna kiugo gĩthaka mũno kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩkĩrĩ na muoyo na nĩkĩo Jesu erire arutwo ake ciugo iria ndĩramwarĩria nĩ muoyo na nĩ roho na ciugo icio nĩ njũĩ nĩ roho na nĩ muoyo maũndũ marĩa ũratrustĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndĩgũcokeria Ngai ngatho ũcio ũtũmaga ũgĩe na ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mathaa maitũ nĩ mathira ngwenda ugie ũhoro ũtũhe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda kũigua kiugo gĩkĩ makĩria makĩria no oke kanitha-inĩ kana namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra nĩ ũndũ wa mahoya nĩ ũndũ wa hihi ũndũ o wothe no ũtũhe namba ya thimũ na hihi mĩthĩinĩ wa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa wĩtaga. God bless you. Njĩtagwo Pastor Wahome njoke rĩtwa rĩakwa tũkoragwo harĩa Kayole 1 na no nyende kũgeithia my wife na kana gakwa getagwo Chris na kangĩ getagwo Abigail na no njoke ngatho nĩ tondũ wa Njata TV na njuge atĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra kiugo kĩa Ngai kĩrute wĩra thĩinĩ witũ na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Njata TV nĩ ũtheri wa rũrĩrĩ na yũkĩte gũtũcangara. In fact, you are building, nĩ mũra nĩ mũra nĩ mũra nĩ mũreka atĩa, nĩ mũrambararia iheo cia andũ na Ngai nĩ agũtũma mũthiĩ kũndũ kũraihu. Amen. Ngai nĩ agũtũma mũthiĩ kũndũ kũraihu. Nĩ ndacokia ngatho, ndauma haha ngũthiĩ service. Namba yakwa ũngĩenda kwaria nani nĩ 0703 83 25 88. Tũkoragwo Kayora 1. Ũngĩnjarĩria Facebook, nyandĩkĩte Pastor Wahome, no ngore hau. Kũrĩ ĩmwe hunjagia Facebook live, Sunday service sometimes tũtwaraga live, na koguo no tũ na twaragia kiugo kĩa Ngai. Ati nĩ namba nĩ 07 0703 0703 83 83 25 25 88. 88. Yeah. Ngai akũrathime, Pastor Wahome. God bless Na you. wacoka Kayore kanitha-inĩ, ũgeithanie mũno na twakena gũkorwo tunaye mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Cangara. May the Lord bless you sana. Amen. Nĩ njũĩ mwĩroreri witũ na nĩ wamenya atĩ we wĩ